Kwa ihinda iraya, kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ĩkũranĩire harĩ ũrĩmi wa mũcere na mĩthemba ĩngĩ ya irio iria itoyaga ihinda iraya gũkũra, ũndũ ũrĩa ũhotithagia arĩmi gũthondeka mbeca cia naihenya. Ona kũrĩ ũguo, thutha wa arĩmi aya gũthingatwo nĩ thirikari, makĩũrio mahĩmbĩrie ũrĩmi wa mbamba, aingĩ ao matinarĩa marĩgu, kũrĩa maraitĩkire kũigithia ũrĩmi-inĩ ũyũ, matekũmenya hathara ĩrĩa ĩrametereire. No kũrangĩra makoria make taigana rĩmwe. Mwena wa Ngariama ya mũhuro, tũracemania na Christopher Kamau, ũmwe wa aikari arĩa makuĩte ngoro ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩa ũtũtarĩirie atĩ ona thengia wa metungumania maingĩ, gũtirĩ umithio wothe makoretwo makĩona. Kwambĩrĩrio kũhanda, rĩmba ya kũhanda, then kwaya na rĩmba ya gwĩkĩra maĩ, twekĩra maĩ every week, tũrahuhĩire, ndawa very expensive, cia heho, cia pesticide. Ũrĩa warĩ seneta wa Kirinyaga Daniel Karaba, nĩ ũmwe wa angĩ arĩa matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, thutha wake kũigithia na njĩra nene ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩa ũtaigana kũmũcokeria guoko. Kilo ĩmwe ndagũragĩrwo ciringi 26 shillings times kilo magana 6 nĩ ta ngiri 12 nĩguo ciaumire, na hũthĩire makĩria ya ngiri 600. Tũkoretwo tũthiĩte hathara nene mũno, tondũ korwo nĩ kĩndũ kĩrĩa tũrahandĩte tũngĩgethete imera 3. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩteithĩrĩrie arĩmi a mbamba kũgĩa na thoko ya kwĩhokeka, amu makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ broker, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma magoie ngingo ciao, amu gũtirĩ na ũguni o wothe mangĩtara. Matiga gũikara obici-inĩ, magokaga kuona ũrĩa mbamba tũrakũrania nao from the start, tũthiĩte nao nĩgetha mathiĩ magĩtũ advice-aga, tondũ matũtigire tũrĩ o ithuiki. No ndĩkĩũrie thirikari, through the ministry, ĩteithĩrĩrie andũ ma South Ngariama mũno ũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha korwo na another crop tũngĩta nĩyo cash crop. Na tondũ wanarũmwo nĩ nyoka, onaga kamũkwa gethithimũkwo, arĩmi aya maugĩte matingĩrota makĩhanda mbamba rĩngĩ, na rĩu mareciria ũrĩa megũtheria mĩgũnda yao, nĩguo mahande mĩthemba ya irio iria mamenyerete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara. No kũrangĩra makoria make taigana rĩmwe.